Thengio muno mwiroreri witu wa Gikuyu TV mbururi wa Mugikuyu ngagucokeria ngatho na ngagutia muno tondu wa guthina mbere kunyitanira na ithui tore ngukwirite hau kabere ria tuma nawe nigukwirite ati ngicokereria ndigucoka ndi wika itharia kinya ria keri nigukorwo ngikurehera muini wa bururi witu wa Kenya na nindikitie kumurehe thiini wa studio ni tondu ni akinyite na nigukorwo ngimuhe kanya gaka nigetha akorwo agikugeithia na ngikorwo agitwira etagwo atia no oimite ku no mbere ndaya nguririkania ati tabarire no ni yagukenga na ni ekuheage mwihoko na kirigiriro nigakwira rucio rwaku ni rwega kuri umuthi na wamenya uguo kenda Ngai ni tondu nugo kinyanagiria rucio rwa mundu no thondekagira mundu muturire na wikwihoka Ngai gutiri mundu wanehoka Ngai agaconoka aria othe mamwihokete ndari amaconorithia kwa hingo ciothe ni ngurutaga kwihoka Ngai na kwenda Ngai muno ni tondu Ngai no thondekaga mundu Ngai no turaga mundu Ngai no upaga mundu na akamuthondeka no murutaga riri-ini umwe akamutwara riri-ini uri ungi nigetha egocithie nake kwa hingo ciothe ukamenyaga ati we wiri baria Ngai na gutire hindi ukorira bona ni ukorwo na kioneki no korwo na kirigiriro ati muthenya waku wa rucio ni mwega gukira umuthi no mbere ya ndimunyitete ogeni no nyende nguririkania ati turugamirirwo wega ni Together as One micro investment ni akombithania mbeca mega tuguku bururi-ini na Together as One mundu ungienda kumacerera ofisi ciao ikoragwo kuria kundu gwitagwo Information House nayo Information House ikoragwo barabara-ini itagwo Mfangano Street na ni gorofa ya gatatu wathi gorofa ya gatatu ya Information House ni gukora Together as One kum na hihe mundu warigwo Mfangano Street iha kana Information House ino ingethanire naki Information House ingethanire na Ukwara ya haria bus station kana igakuhaniriria na nyumba ndaihu muno etagwo Afya Center riu wi hau ungiambia kuriria Information House ni ukuonererio na ni uguthie ku gorofa ya gatatu na Together as One ni maheanaga ngombo angikorwo ni na kindu renda kugura na ri ndio na mbeca njiganu no ukore Together as One makoro magikunyita guoko na Together as One makwiraga together we can na muthenya wa mothe thiini wa studio citu cia Iko TV murori wa Mugikuyu ni njereirwo ni mwanake Kenya bende mwita mwanake kwa ihinda riri etagwo Mark Davis na ni egukora gitwira kuria oimite na mbere ndaya Kenya bende munyiti ogeni thiini wa studio citu Mark Davis kwero atia gutinao karibu muno guku wa Iko TV thengio muno waigua atia waingira guku ndaigua wega muno ndaigua kwina thayu kwina riri na kwina Ngai munene we karibu muno na ithuĩ tukwire ni thengio muno ni gwitikira gucera ni tondu nduyu ona kwi mundu wetanite iruga thiini wa mandiko ma Ngai na aria etite iruga makirega guka na koguo gucererwo ni mugeni tutionaga tari kawaida ithuĩ tuonaga Ngai munene wita mugeni na agetikira guka guku thiini wa studio citu tucokagiria Ngai ngatho riu kwiragwo cia mburi ni hia wenda gukuhe kanya gaka ukorwo ukirora kamera yaku haria ukorwo ugukorwo ukirora na ungethanire na mwiroreri imwe kwa imwe ukorwo ukimugeithia no coke utwire Mark Davis no na oimite ku karibu sana thengio muno amane twajitago Mark Davis aciarirwo Kinangofu kundu witagwo Mawingu skimu witagwo Rorie mwiro nda kugeithia muno na nda gukaribisha muno thiini wa tabarira ino niguo twarani na tumenyane Mark Davis ndaigua umite mwena wa Kinangofu waiga gwitwo Mawingu na hindi ndaigua Mawingu ri he karugano tuigua ka Mawingu niki hindi ritwa Mawingu ri kugwetwo ri niki muno mundu aririkanaga kana niki gikorwo gigitanio na kundu kuu kugwetirwo Mawingu toro muno nigo karaga hindi cio takoragira riu andu aingi maugaga ile ni Mawingu unake moyo koyo akiuga gwetwo Mawingu na undu ucio ni wanjuka meciria-ini tondu mwena ucio wothe wa Kinangofu njui ni bururi wa heho na ni kundu kuraga ona ati no muikare uguo mwiciretie ati kwarite muno gucoke kure ni guthiaga uguo na ni kuri bothi muingi kabisa ati kuu waru ona tutinda ukihandu no kwimeria na mboga ku waru imeragia aria ngahe ng'ombe ndio na mwaikia ku mugunda to stina kundu wa kuri ni kuri hindi ndathiite kuu itura ritagwo kundu gugwitwo Mwendandu heni kuu ni thiite guguo the ni thiite na ngikora ng'ombe igitinangirio kabici ngirigwo ikakurathia atia
kabici iria turagura Nairobi imwe ukagura ciringi 70 iratinangirio ng'ombe na undu ucio kimakia muno na koguo we ungitua kuga ri unini no waku ri we nducemanitie na ng'aragu ducemanitie na ng'aragu urona ngikora okorwo ta kindu ta waru muraria tondu igua ku ni kuria igua ngui igua ndo ikora tondu waru ciothe ciko cihana uguo kundu gutakona ng'aragu na ni kundu kwirio nyingi biu tondu waru no to nginya utirio kihanda uragura mbegu wata waru ya chege ciki ukahuruja mugunda na ikamera uti hindi kungigwa kwi ng'aragu okorwo ni ta iria tunyua tukahe ngui ugatwara nderi ukona nderi matiri maraiga ni iria ukona nginya ngui no cihirwo tondu ku cia biu iria ni ringie ukona ta mboga karati iko kwina ng'aragu na riu haha ngui irora ri ni tondu ndowe no cia igua ri niyo cimenyerete gwikirirwo waru ndowe cia igua ri ni iria imenyerete gwikirwo iria iria yanyuire iria ni menya kwina igua ndo ni menya he mundu umite njoku riu yoraga ndikawikirwo iria ringi umikageria handu ha kunyegaita tondu yani ngui hana riu nginya ngui ciaku ciahanire twana turia ni ngui twana tutendete kuria riu koguo ni kaenagia muiritu uria kandikirwo wa wira anti unaitwa na hapo gagaita irio kana gagaita iria koguo ngui iyo itaimanaga na mundu wehera igaita iria tondu yari nyuire ikirenyua ikimbo koguo kona nginya ngui ciaku ni ire afya ngui ni eno ru ni ngui thaka kabisa tatwire mundu gwitwo Mark uthomeire thukuru iriku thomeire thukuru itagwo St Peters kuma cukuru kwa ndathomeire kuma stand 1 stand 8 kuma hau ngithoma wega ngikorwo itwa mawiku bado irio ho hakuhe to makuma wigu bado tene tio mwana mikuti mawigu hai ngithoma ngirikia 2006 tatwire atiriri kiheo gia kuina ri nikio giatuma ukorwo kihingurwo murango wa Gikuyu TV hihi Mark wika mwana kanini ri ono tari radi thukuru ni kwari kaundu wavuguthaga hihi ukang'ong'ora uguo andu makaiga na we mwana kianga na kiheo ni kwari kaundu ta kau ye ndambirie kuina tene muno on day stand 4 ndahuragwo ni mami muno tori nginegenire ni ndahingira nyumba gatigwo na kibungi goca na ngiagocire mukome andu ndigo ngigoca ndi wiki my brother ruma mimi nigo njira na runa katwa kona kiheo kia wini ndugatete join kanitha wa independent ndambire join Catholic ikino ndire igua ndi satisfied igua ndire igua kuiganira juma Catholic ngithie independent tugata muno ona ngima na kudai ndweke deacon kana iro ndare ndweke deacon ngioka Nairobi riu so undu ucio wa kuina watwara thini wako ndo watugata tondu muthu bado no ndugataga undu ucio no wanyambiririe tene muno na ngaigua ndiriganira itekite ura ngai endaga ndaigua kiheo giakwa itirikira kinya ni endaga na tareke kuria tiriri kanitha wa independent ni umete aini ingi muno na ungithie kanitha wa independent ni ukoraga andu acio ni magocaga muno na ni mari kiheo gia kugoca muno ta njira atiriri hihi no uririkane wari kirathi kiriku kiuma Catholic uthie independent dalita stand 7 tondu ni ndatugata ndita outer boy ndugata outer boy ta miaka 7 Catholic ndita outer boy gwikara na father gutugata na father guthima ukora na father ndali qualified undonaga utugata withini wakwa utugata na father in fact ndama Catholic nda join independent father ni amakire muno na nginya akijita akigiatuma utigio utugata wa Catholic wathi toki mure ni gukundana utugata no utugata kwa ndego dukinyete haria ngai arenda ukinye muru ni kwa ndego neko katwa niko guthi gutugata hi no ko father akora akona ta hindi ugatuika father take nionaga uguo oinda kitaro kwa no duke father no ndara moro gona ndingehota ku balance na tajira tiriri no athi independent na ndino wikirathi kia mugwanja wikirathi kia mugwanja ri tatanjira kure na kuo thukuru ri o uguo wina kiheo gia kuina kanitha-ini ri thukuru na kuo no gutwarithia kiheo gia kuna ndi thukuru bado
ndukiajagire thini wa kwaya oko ni music festival ndukiajagire gitongoria oko ni kanitheni oko ni cukuru kundu gothe no kora ndinyendete kuina muno ndirahusika kuina muno na tajira atiriri miaka ene yo yaku yo nini waku ri kuma we kamwana kanini o nginya hau ugika tuambe tukinye kirathi gia kanana gatakati ka we kamwana kanini nginya kirathi gia kanana ni hari ndu ungiuga atari utwire ate gukorwo ko TV utwire atiriri gukorwo na kiheo kia wini ni kia ndeithirie handu ni kia ndeithirie nona aciri ni makuite so Ngai ni atumaga njira no warucire aciari ndarucire aciari class 6 minia pasire ni kurikia 8 na kibaba gipass no no ndakoragwo na ndu to ni nyitene ta ndu ndendeka maundu makaithe muno ndira husikana na ndu muno so kona okonta kurukura the music festival day kuo ani ukona kiheo kini kiratuma uteitheke wikire na andu no menyekana ugu we no ugi ati kiheo gukorwo we na kiheo giaku ya kia wini we munini toguo tuhu nigiatumire wikirane na andu muno na makiria uhote kumenyana na andu aingi na tareke njori atiriri hihi ri ungitua kwira muciari ri muciari ungimwira atia muciari urona kana gake kanini kena kiheo handu ha kuhura mwana andu ingi mugiga wega gwatika gukaina mugithi kana ukaina ki mwana so mo encourage muhore makiria tondu thiku ici kiheo kia wini ni kiega muno so muhora mwana ucio makiria munithie njira cia Ngai muteithie ona ko kuna mamide na nyimbo bade na nyimbo teithia mwana ucio oko ina bia tondu oko ina bia aciriki muno migaca ni ukaina weka atia bia thome mwana ucio mutware studio mu program nyeke nyimbo ci program ki mwana ucio aine niguo urienda ukinyane tondu kiu kiheo githe kiumana na kuri Ngai na tareke nguria atiriri thengia gukorwo na kiheo kia wini nigetha tuthie break hihi no ari na kiheo kingi toni ande ndukata ndukata thengia muno mwiroreri gukorwo Eko TV murori wa Mugikuyu nie ngetoma kumbe pilot na muthenya wa mothe Mark Davis ni utenake thini wa studio cito no akigwa oimete kuria mwena wake na gofu kuru gugwitwo Mawingu na no akigwa ari na kiheo kia wini kuma munini ni atwikite Ota Boy hari na miaka mugwanja na ona riria athamire kanitha wa Catholic agithie independent mufea akimaka muno na akimuria niki giatuma utige utungata uria Ngai agwitire rugano rwake no ruraihu goguo tukamba guikiria o hanini tu no ndugathi haraya ne amu thutakaide katari coho nitugucokereria o haha mitambo-ini nigetha athie na mbere na rugano rwake nigetha we wigire na kirigiriro wigire na mwihoko no menye rucio rwaku kuna ni rwega kuri umuthi tuikerie tugicokereria Mesiria madayo Daddy anagwesiria mesiria madayo Daddy anagwesiria mesiria madayo Daddy tigakoreka ngoro yaku iname Uthuri uyu anagwesiria mesiria madayo Daddy anagwesiria mesiria madayo Daddy anagwesiria mesiria madayo Uthuri uyu tigakoreka ngoro yaku iname Anagwesiria mesiria madayo Daddy anagwesiria mesiria madayo Daddy anagwesiria mesiria madayo Daddy tigakoreka ngoro yaku iname Mutumia anagwesiria mesiria madayo Daddy anagwesiria mesiria madayo Daddy anagwesiria mesiria madayo Mutumia tigakoreka ngoro yaku iname Anagwesiria mesiria madayo Daddy anagwesiria mesiria madayo Daddy anagwesiria mesiria madayo Daddy tigakoreka ngoro yaku iname Mwanake uyu anagwesiria mesiria madayo Daddy anagwesiria mesiria madayo Daddy anagwesiria mesiria madayo Mwanake uyu tigakoreka ngoro yaku iname
anagweciria meciria mathayo dadi anagweciria meciria mathayo dadi anagweciria meciria mathayo dadi tiga kureka ngoro yaku iname Muiretu uyu anagweciria meciria mathayo dadi anagweciria meciria mathayo dadi anagweciria meciria mathayo Muiretu uyu tiga kureka ngoro yaku iname anagweciria meciria mathayo dadi anagweciria meciria mathayo dadi anagweciria meciria mathayo dadi tiga kureka ngoro yaku iname anatweciria meciria mathayo dadi anatweciria meciria mathayo dadi anatweciria meciria mathayo dadi tutikareke ngoro citu ciname anagweciria meciria mathayo dadi anagweciria meciria mathayo dadi anagweciria meciria mathayo dadi tiga kureka ngoro yaku iname anagweciria meciria mathayo dadi anagweciria meciria mathayo dadi anagweciria meciria mathayo dadi tiga kureka ngoro yaku iname Thank you mwiroreri ritu wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu. Gacokeria ngatho ni tondu wa guthii na mbere kunyitanira na ithuĩ thiini wa ikereka ria keri thiini wa ithaa ria keri ria tabarĩra ya gukenga nie ngetwo Kobe Pilot na muthenya wa mothe gateka muno thiini wa studio kunyita ugeni muini ogwitwo Mark Davis kuma kule mwana wake na ngahu na wakigwa rugano rwake haria rwambĩrĩirie na kuria ciarĩirwo na uria arerirwo na nikwenda kumuhe kanya gaka tondu muthenya umuthe ni muthenya wake na no nyende akiuma guku akorwo akuhe kirigiriro na akorwo akuhe mwihoko tondu gwiraga o mundu ni ari karugano gake na ndukanahuthie karugano gaku ni tondu ona angikorwo kiambiria giaku ni kinini ni gwiraga muthia-ini we ni guthegea ugathegea mundu gutwo Mark Davis neke tucokererie kuma o haria twatigira na no nyende ukorwo kinjira atiriri no athoma ginya wakinya class 8 karugano kare njiguire wa njirari ni atiriri uria ndiraririkana ni ati utirire ati muciari waku wa mbere ni apasire wi kirathi gia gatandatu nake muciari wa keri wi kirathi gia kanana akipasa koguo we ukirikia kirathi gia kanana ndwari na aciari eri die na aciari eri kama my father ni akoretwo ahike mutumia ungi my mom go pass hai na very difficult way to mabita gwika divorce so nitwokoretwo in a stranded way tire aciari ni makora mena divorce na mini acoka kwao na thinu twatigwa na baba niwona na nikoreho mutumia ungi nona riu nona mami gucia ni undu wa stress kana ni undu muno ni acokera muno kana maundu maingi pass class 6 nona riu pass ne kwao pass ne kwao riu after wikaraga ningi ngithikurikia class 8 na baba ni pass riu twatigwa na stepmother stepmother twatigirwo nake na riu ngirikia kirathi gia kanana ngigina join high school na but mutura ndari muhuthu toro konita like wairatu konta uniform konta school fees bado stepmother cio nake no atwite tondu nona ni arastera guna ithu nona kwa ciri matiho but ni atonyitire na ndai muona wake na tareke kuri atiriri no athomire na ukirikia na no nyende ukorwo ugiteithia mundu ni hari mundu uciaritwo kana ukorete we muturira wake wothe o ringi muciari umwe either no single mother kana single father na mundu ucio ringi ni akoragwa agicokia muno na ringi akona ta muturira wake ukinyite muico mundu ucio hihi ungimuteithia atia gimuteithia ndimwira atiriri na aciari mathie ni hau nderire Ngai ngira Ngai we ugaga Ngai wa ciana cia ndigwo na withe wacio
ni muthuri wa tumia ndigwo ndathaithire Ngai muno of course ni ndakoto ndi muhoi muno na kinya Ngai ni anguragiria maundu nderire Ngai ngita ciana citu ngicira ni kuhatwo kuhana tuthaithe Ngai tondu Ngai witu atutigite so riu gitaithi mundu mwete wandu kamake kana aciri ni makuire kana ndu na aciri ni kuri Ngai wa ciana cia ndigwo ni kuri Ngai uteithagia aria matehotete so ni kuri Ngai wa aria matari hinya Ngai akuo na tareke jori atiriri primary within wa primary wini kiho kia wini wina kiona ni kimenyekire wathie secondary naguo wini no guthi na mbere kana ni uguthie ucenjie ningi asa ndathire gicenjia tonda thire gitweka soloist wa folk songs na ki githie na mbere ndathire high school bado no ndainaga no ndatongoragia nyimbo na tatwire atiriri riu no warikia high school na haha no atwira ati urarerwo ni step mother na mutorere no wako muritu no Ngai ni aguteithia no wahota kurikia high school hihi ri itua riria ringi watuire na ngoro yaku kana warikia high school wacoka weka atia kana wambiriria gwika atia okay ndarikia high school ndatuire itua ngiona ndike na ngobuti kuri mawaru na ndiwika mutura ndona andu magikara na ni ndahoire hoya na ngira Jehova ni ndaimagara ndio Nairobi no ndathi Nairobi gioka Nairobi okay he murata wako warikitwa mana kiti no we ni okite Nairobi tene niwe ruda hoire hoya ngira Ngai ni mothe ndathi Nairobi ni njuki kinya Nairobi ko hingurite njira ciakwa rumurato cio muhuri thimu ni ndamuhoragia thimu ndi guku Nairobi ndia muhari mugi maiciki ndamaka ndoka Nairobi ndamuhoragia thimu ndi guku etagwo thuku rudatia ni guda muhuri thimu ngore he thuku ni njukire Nairobi akijira weku on ndokire ngiura ngithina guku gikomba kimuhoragia thimu ru akindire kijiro kuya ngari 28 ukakariu banki ugegiro Hillstone waigiro Hillstone uhurire thimbo igutire ko ndoka kimukihurira thimo na ngioka na kinyamukira wega muno tone history yakwa ri kinikaribisha na kijoro ndukamake tone wakire thukururi ugwetha kaundu ngika ntugwetha wira riu ni ngiona guka Nairobi na gwikara na mundu no korito tondu guku ni ari hanyumba ni muraria na mundu ucio no ndo wafatara kumuigira murigo ni ngiona ni ndinyambi kwihanyia ni ndambiri guthurukagia tha wira ukagithiruka kariba githiruka wira na tondu Ngai urenda mwirita banda imagarari no magaranĩtie na niĩ ndathira ndukene mwe ngithio ndukene ngikora mutumia etagwo nyina Ashiro ni ngimutariria ngimaninyi kina kofu ndari form 4 ndari kira ni no gukuka ndokire na ngimwira ngimutari kija wona kai mwana ke mwega na tondu nake akoretwo hingura sirio kije niyo turethaga mundu wa kwandika akija twetha mundu wa kwandika na we niwe woka akijira ni ndona mwana ke mwega ndaigua ndakwenda na rucio roka wira tha igiri ni ngiona wira na ngibiko disirio ogithaithaga ngai tondi hagwa mbeca nyingi to ndari hagwo ngiri ona ngiri igiri Nairobi uri kurari ho nyumba ni uraria na mutura waku mendu na kinya hau ngiona mbeca cio ni cianyiha no kera ngithaithaga ngai ngira ikoriria na andu oguo na tondu ngiri cigiri thabo tutaririe ga ngiri cigiri ni mweri mugima Rugiri sigiri stiachiganaga tondu mwana ka turikana nake na nyumba ni yakuriho riu mwana ke ru ni ndirathi ni kabire rariko okija ni gukunyitire na we hange gwetha wira ugutuma tuhote kurihanira nyumba ngiruta hau ta meri etano guo ngona beso stirajigana gitiga mutumisha na gitoke mbani bashiro ni gweka ati ni ndaha gidronire we ngiya kidethia na ke mundu ngi ari wa kanitha nioni yawe hoki kwira ndi naguo na kuona ndi mundu mwega akihewera mpesa ngitha magima kariba gikithie kongo mutumia ucio akideithia muno na makinyandika niwe cio tisi no mangeriru makinyandika ngirinya ngina ngirinya ni njao kira ngirigi wewe ngirigire wandikwo ngirinya tuikara mutumia akiona ndi mundu mwega ruo ke biginya kuni kwihoka kwihokera bia ciake tondå ndikagera nginya buroti ya 500 ndi wiki na njui ni wira nyandikire ngimurutira wira no ni hakinyire handu akinjira ni gukuongera mushara tondu no mwana ke mwega na ni witigirite Ngai muno akinjira kuma tha cire kuri ha 7,000 kuma ngirinya haicerio nginya 7,000 ni tondu wa wihokeku uria woneka wina guo ndu tukirutithia nake wira kuruta wira riu niguo ndonire ngikinya handu ngiona no nyambi biashara riu ngiona kaba andu akoreko 7,000 na bado
na uko bado turaikara na andu tondu nyumba tweka ni yagora tutikihota kuriha riu turaikara tugashia no kuruta 2,000 ni kuruta 2,000 mucogi 2,000 tutote kuriha nyumba na utatanathie biashara ri tamba unjire atiriri hihi woka guku Nairobi ri kanitha ni eriganire kana hihi no kana wenyithanira kanithana asa kanitha bado eriganire no ndathia kanitha riu ucio niguo no ndathi kanitha no ndathi kanitha riu no na uda tondu utindagi hama madine specific kanitha no na ndathia kanitha na wakire kurumirira oyo ya independent kana hihi asha riu ndokire kumera independent ndokire gitigana independent riu ndugata na CFF na tanjira atiriri haha no wangerwo mucara wa 7,000 no wakinya handu weciria atiriri akane gutiga riu kwandikwo ndutaira wa biashara ni biashara iriku yo yoka meciria-ini maku okay ndona biashara ndona biashara ya kundithogithi kundia shati ona ni njega na ni kuhotithia na ni kuni keep korona na riu no mekane werathi ndira kugia na family na tanjira atiriri hindi no yothe urang'ang'ana uri wini uri thiini waku kana ni ukinyire handu wa thiini waku no ndi ndari gwatiriri sikiri hoyo ni uciandikite ri no riu ugucikate na ndui na mbeca cia guthi studio ndui na riu ni haria wiruta wira ukiraga mwathani muthenya waku no rikia na rio rega no ririkia thi studio na tanjira atiriri waiga ni wandikite koguo hindi no yothe ni ukiri hindi rakinya ukandika nyimbo tondu ni ndiria ate gwetha nyimbo na kundu ngikora farangi etha rwimbo nyimbo ciakwa most hindi ndikarite kimahoya ri niguo nyimbo ciakwa ciukaga ngaciandika riu rono ngikara miaka 10 thauti ndiura na tanjira atiriri maundu maria tacemanagia namo kana ni maundu maria makoma magicemania namo kana maundu maria mageragira ni ukoraga ati ni undu wa kwitukira maundu mau ri ni urathi uguo rwimbo rugoka hihi ri we no ugi ati ni muturire uria wageragira kana muturire-ini ucio wageragira ri ni kuri undu wakinyire handu thiini wa muturire ucio ukiigua rwimbo rugoka thiini waku taru nyimbo ciakwa ciothe ona ungithikiriria ri mostly nyimbo cia mahoya na nyimbo nyingĩ cia gũthaitha Ngai nyingĩ nĩ life history yakwa na koguo yani maundu maria waragerera wageragira maundu maritu ugacoka Ngai agakuhe rwimbo Ngai akahe rwimbo namo ni muno ungigwa ni cia gũthaitha Ngai muno ukagwa ndirathaitha Ngai na ndirarira Ngai muno thiini tondu maundu magerete ni mu maratuma tukiete na ucio Ngai akahe rwimbo rwa husikana maundu maria gereire tugicoka thutha hanini wambiriria biashara yaku ya kwendia waiga ni thogithi na shati hihi ri urari mwandikwo no raikaraga kwa mundu wandikitwo no riu ri no ambiriria riu ati biashara ni yaku na niwe wambiriria hihi naye gugutwarithia atia ya ndo rithiri wega tondu ndo ambere ni ndihoka Ngai na uri kiambiri ndothe ni thaitha Ngai muno na ngamo babariri kana hanyumite kuria urutite riu so ndathaithire Ngai muno ndambiri biashara Ngai akire customer biashara igitherema na igitherema biashara ikiagira muno riu ndonire ndahota kwiriha nyumba ya 6,000 ndahota guikara wega ungiona no njethe mundu wa guteithania nake riu na tanjira atiriri kuria muraikaraga muri aingi na murarihaga muragayanaga nigetha murihe nyumba na ndugutwirite ni mbeca cigana ino muraikara ta 5,000 na aturemaga 5,000 na muraikara muri aingi na ni amuremaga no riu haha Ngai ni aguteithia ni wakombora nyumba yaku ya 6,000 na ndirakurema na tariu ri no nyende gukorwo kira mwanake wa rika riaku kana anake a rika riaku kana airitu a rika riaku aria matuaga ni tondu we ni athomire na gikinya form 4 ati we no acagurire wira kwi wira angiruta na kwi wira atangiruta hihi ri mundu tocio ngimwira atia tondu ndaigua ni wambiriirie na mucara wa 2,000 wathi uguo ongererwo ciuka 4,000 wathi uguo ciakinya 7,000 na ni uthomete nginya form 4 mundu tocio ngimwira atia tondu ni aingi muno maracagura mawira okay ni ngimwira atiriri kwisi maisha maria twaikara ndo akwa mundu wa gucagura wira to ni itare wira no ngitira uko hatire nyumba na undehe ni fata ni undehe uko kunuke gitongo mundu aruta wira ndugacagurira ndoko mundu gucagurira ndoko mundu ni kuria ndo no moiga ni ndikiruta wira fulani ngaiderete mundu mwite na ngaiderete mwite so wira ura woneka weruta eko wira ucio guteithia uri haka nyumba uko ina family area wihumbe wega wikare wega mutie moko ni kurikara maisha mega ndoko mundu gucagura wira wira ura woneka ruta niguo Ngai rucio ukinyanira ucio niguo Ngai kire gwikiwetereire ri ndona urithie musatiri wina ki mundu na kamitu hutithia maine macio hagia njira so Ngai agukone mundu ni aruta wira uyu ona na ugu Ngai nake aguguthondekera ucio utwira mwe gukira uri uraruta thengio muno mundu gutwo Mark Davis guko ni Gwagĩkũyũ TV murori wa Mũgĩkũyũ na tabarĩra ni ya gukenga tabarĩra ĩrĩa ĩkũheage kĩĩrĩgĩrĩro gakuhe mwĩhoko na gakwĩra rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ
na no akigwa ciugo cia goro iria turaheo ni mugeni witu wa muthenya wa muthe na ngehoka onawe ni urathi na mbere ukigia kirigiriro ukigia mwihoko no kimenyaga ati kuna rucio rwaku ni rwega kuri umuthe gutiramakania mari ogereire we munini gutiramakania mari ohitukeire gutiramakania wikitie iri mari rino riku igana atia ona gutiramakania mwaki ni urogereire kana muyuro ni urogereire no gwiraga atiriri Ngai ndangikugiriria kuingira muyuro-ini na Ngai ndangikugiriria kuingira mwaki-ini kiriekaga ni kuingirania hamwe nawe tondu mwenake akunyitete guoko mutingihia kana ndungiridanio ni muyuro uguo kamenyaga hingo ciothe Ngai akunyitete guoko we ndungihoteka nie njitagwo Makombe Pilot ni gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu twambe tuikirie no nitugucokereria ikereka-ini ria gatatu.
gutire tawe wewe Ngai gutire tawe wewe Ngai gutire tawe munene ya gutire tawe munene ya gutire tawe munene ya gutire tawe munene ya gutire tawe wewe Ngai gutire tawe wewe Ngai gutire tawe wewe Ngai gutire tawe wewe Ngai gutire tawe. Thegio mwiroreri wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tugacokereria mitambo-ini ikereka-ini ria gatatu thiini wa ithaa ria keri ria tabarira ya gukenga kenga ngagikena muno na ngagicokia ngatho ni tondu waku guthii na mbere kunyitanira na ithi na ngakihoka ati rugano rwa mugeni wakwa wa muthenya wa umuthi ni rwakuhe kirigiriro na rugakuhe mwihoko na ukamenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi na muthenya wa umuthi thiini wa studio citu tugeneirwo ni muini ugwitwo Mark Davis no kuma kure mwana wake na Ngofu na no akigwa rugano rwake ni rugano rurakuhe kirigiriro na ni rugano ruratuma onawe o haria hothe uri kana undu uria wothe wikaga wiyende no wike na kio ni tondu Ngai arathimaga wira wa moko maku na itakuria mari gukwenda gucokereria kuri we nigetha athie na mbere na rugano rwake nigetha tuigue haria Ngai amukinyitie mundu ugwitwo Mark Davis ni twaigua ati Ngai niakuringira kiama ni muraikaraga nyumba ya 5,000 muri andu aingi na mukaremwo ni kumiriha no riu Ngai niakuringira kiama wambeia kabiacara gaku ni undu wa kumwihoka na gutuika mwihokeku haria wandikitwo na kabiacara gaku wambiriria gakwendia thogithi na chati no hota kwirihira nyumba ya 6,000 nyumba ina nginya goro gukira iria muraikaraga muri aingi mukaremwo ni kuriha na tarekere riu tume mwena ucio hanini tuke wini-ini nigetha tuigue atiriri ni ha ugucoka ukinye nigetha urekondi rwimbo tondu nyimbo winacio ni utwendia no urathie na mbere ukiandikaga nyimbo no tutiri turaigua ati handu uri urathie studio ni ha gukinya ugathie studio kana no cio gukuonia uria guthiagwo studio. Okay nie ndekire ru ndauta biashara biashara ni wona Ngai ni amirathima na ni etikirika wa mbere yoka Ngai kukunginya gutwagoria riu ngeikara ugiendagia shati riu ngicoka Ngai akihingura murango bado ndi ndereba ngithi handu interview ngiheo wira wa guthiaga nja riu ha ndathie nja meri iganona ngiona mbeca riu ngimenya riu guka tondu uria ndurite ndiri niguo ndakagwika uria ngitiga wira riu ngioka riu ndoka niguo ndokire ngiona ndina mbeca ngihota guthii kwamba kuhura audio riu ni ndaikarire muthenya umwe rucini ni ngihoya ni wambe nyamba kuhoya ngithi gwika undu wothe ngihoya na ngira Ngai ni mothe thia ndenda guthii kurekondi nyimbo ici na tondu ni wira wa moko maku na tondu iki ni kiheo uhete na message ino ndenda ikinyire andu ni baba undokorie gutire mundu ndera ati koka studio gwaku ni ndahoya na ndiga ndathi Simba itoe kuri eri na ndathie gwetha studio na mbia muhuko ato njugua andu mathia nyimbo ikoro gathie kagatunywa mbia ndire Ngai undokorie ndingihoteka stikora ngihoya ngiheca ngari 14 na ngithie ngiuria mundu oritie akijira hari Simba kijira ko umite na Kariobangi ukashukira 14 urie Mathai supermarket next ni ukuona Simba center unire ngira Simba ndio studio ko ihano ngari ko kwikira eriku no ndaikari ndakaigere ngira mwathani baba undu ukurie ko ndathi horirwo nyimbo ici nigia pata ngithii ndathia ngihituka studio na kiona Simba ngihituka nginya Ngai direct studio ya Mwangi Junior Mwangi ngithii gukora Mwangi Junior na ingimwira ukijitagwo Mark tugateria ni ndoka uhurire nyimbo na uthakire nyimbo angimoni gukutwa ni kugenda direct ni kunyimbo kuho ni kunyimbo kuhurira tuitukiaria na ni odia kumeka mbia ni ikora na kimutigira deposit akiha muthenya uka gwikira migambo na tareke jurie hihi mwaka ucio ni mwaka uriku kona uririkane ni 2015 last year leo no
wa recorderwo nyimbo na ndona twira atiriri no watika deposit wacoka ri muthenya uria mwarikanire no wacokire no giuka no kirecord ndacoka ni ndokire tukirecord na kijethera beats na riu gestiga riu akeje riu gioka ngirecord nyimbo ta igiri akihita nyogi kwa ngirecord na gicoka ciuka cigikirwo baka na ni njui no waiguaga nyimbo cia aini matiganite no kaiga ni ngiruta rwimbo rwakwa ta muini ng'ania ingiruta rwimbo rwakwa ta muini ng'ania no ngene muno rwimbo rwakwa ni ruthakitwo wega tondu ni uthikagirerio nayo kaigua atiriri rwimbo rwa ng'ania ni ruthakagwo wega nyimbo cia ng'ania ni cirecordetwo wega we warekorderwo ri wainuka na CD yaku no waiguire ati ugo niguo ungiendire rwimbo ru rume ndaiguire ni aruta wira uri ubati na reke njuri atiriri na uguikara ihinda rigana atia nigetha uciikire video cia huroka cia huroka no na ruha ndoka biashara ri ndaria muci ndaria muci ndaria mutumia na twara thimo na mwana wa mbere na ru mwana wa kire wa thisia ru ha ndagia muci ru so menyeru bari mari maike bia irathi ru tuka ru video kuna kina ru cia horo cikara ndoca kundoka ucio wa video all this month last month November na tajira atiriri rwimbo ru rwaku rwa mbere ruria wekirire CD ni ru rwa mbere warwitirie atia tago meciria mathayo meciria mathayo marari uhoro waki meciria mathayo ri mararia ru kurikana muture wa gerete ri ni onete tonona gwe mwana wa ndigwa ni onakora ndo ikino kari kumuhayo uteithio no kona mundu ucio arona ta tofara toguthio gukira ciana ciake kana mundu ucio akunyara no tikire akunyararira ni guda kinyaga kihero buru meciria mathayo yakinjira ni ndiragwiciria meciria mathayo yani yari mugambo ndiragwiciria meciria mathayo na horo meciria mathayo romire na tajira atiriri kuma riu wa record rwimbo rwaku nginya hau tukinyite oiga wina mwaka umwe ni atia ungitwira kana tondu undu wothe ni uri mawega na mauru kana mathina hihi ri ni mawega mariku wonete kuma watuika ati weri wi muini wa bururi witu wake mawega maria nyonete ri ni akoretwo no gwe yari audio ni akoretwo kimie favor ugathi wa perform ukaigua andu ni magwita andu ni makirio ni message iyo na mutumia wa ndathire kuina na guko baraka akinjira nikiratumire winere bo tiganewe moyo ni hari history kijero buru ni ndaruthikiririe ngita maithori ngimwira ngiye gocithagia na hiundu akenja rwimbo runini rwahutia ngimona iyo ni life history yakwa na koda ni rwimbo na kio ngai haire message so ni no njuge ni nyonete guko kwa ngai tondu uthio okora ni mami kuraga ore mundu ni undu na akwira ni ndakugurira CD njegeta thuko perform baraka na kwari kanitha wa Korino na ndathire ki perform rwimbo rurwo meciria mathayo na ndo citonira kwite CD mo tondu ndakwenderia ndo audio na kwite CD mo Rosho daina rwimbo ru andu makijwo makirigo kuria meciria mathayo kirira tumire ndirite meciria mathayo kamahe karogano kanini rosho ndina CD mamigurire ngiri imwe na ni CD imwe makitwira ndi tondu na CD tukora promote tukora CD no ngiri imwe na tacoka unjire atiriri thino wa CD yaku rwimbo rwa keri ugurwitite ate wi ngai tatu tutariria hanini nikigiatuma uine rwimbo wi ngai rwimbo wi ngai ri ugeru thikiruga we wi ngai gutirio kihana tawe tondu ndo aroraga background yako kuria ngai andutite kuona eko ni mundu werirwo ikana na Mark Davis muno ni angianjuragire muno ngigire ndi guthoma no ukona ngira ngai wi ngai tondu ngai ni andutite kundu kuraihu muno ngagera maundu maingi no ngai twakanyitira riu nita gucokeria ngatho te we wi ngai ni gutirio kihana tawe ndo maiko make na wina volume cigana ungitua gutwira kuma riria wambirie kuina nginya ha tukinyite mwaka ucio mweri uhotete ku record volume imwe kana igiri imwe no ya keri eriko ya keri eriko na tatwire atiriri Mark Davis miaka ngiroka ta tugete 5-10 uguo Mark Davis areona ndiona ngia kindu araharaihu ngigaga no tumathe uthingu wake macio mangi ni utwongera so kurigana na wanyarete ngai agithina mbere na gwikari ndiona ngai ni okwa ndwarite haraihu ni ukomenyekanite na ni ono ndo ndiragiria muno ni ndungate ngai makiria na tajira atiriri thegia gukorwo ukiina tungiuga ni ati ungiureka kwa ndagika ino ona tiga kuina ni ndungata na kanitha wa CFF tuko kwa pastor tago Pastor Lucas ucio okoretwo mostly anyitirire muno tutungata na kithino kanitha ucio ni ndongora iguri gia thuri ni CFF yako tondu CFF
CFF Huruma toko ni pastor eto yanda Pastor Lucas Dongo okay ni akoto tukurikiro ho oko ni gutuhe ko nta kuhujia gutongoria keke na ngiona wena kio in fact kio gyo kana nyitira muno to nejiraga tia kumaka no gutoria na tia kumaka ni gukinyanira okay nini hujagia okay ni ndugataga ndi modo na bado ni hora biashara na no nyende na kio kiugo kiria ingikorwo ngienda tukirikiria na kio ikereka riri ni undu wa mundu wothe wana kwirwo ni muciari kana mundu wothe wana tigwo ni mundu endete na agakoraga ati ni aturagia meciria make hau ati akinyaga ona handu hothe athi kugeithania aheo kanya geithanie aba kuganie ndi mwana wa ndigwa mundu tocio ngimwira ate okay ngimwira ati riri mundu akuriganirwo wani kire ndekire ukaigana ni past to ni ona ungigorona andu no ugire one ociana cia ndigo ni rugirigwa ndi mwana wa ndigwa nderire ngai baba we ni woheana riri andu kana ke handu ngathie handu kana ko gikundine ki andu ni rekata ndi mwana wa ndigwa in fact wajera mundu gwa kanjera and they you look smart and they wone ka mutore waku mwega no ngamwera tini ni ngai so igira mundu tiga utinda ugisira te side ni makuira to no na past igiragia present ili na mbere uko waga prosperity uko waga go proceed thini wa muturire ni gutinda ucoke mecie maria ndiria ciri ndaigire ndiria ciari na ngikinye hau ngira ngai we no wako kuma na hau na ngai ni nyonete ngai theke maundu manene so digana maria mahitukite urekererie ngai muturire ona ngai egwika thengio muno mwiroreri gukora Weko TV murori wa Mugikuyu tuthiete na mbere wega na tafarira ya gukenga nie ngetoma Kombe Pilot na muthenya umuthi thini wa studio citu twina Mark Davis na ni wakigwa ciugo iria ratuhe ciugo cia goro ciugo cia bata na agakwira atiriri bona ni kwihoka ngai na mundu mothe make matheremete kana mathiete na mbere wega ni tondu wa kwihoka ngai na gutua ngai na mbemu ni tondu aiga ati ambaga kuhoya taneka undu o wothe akamwira akera ngai ndongoria na ngai ndari amutiganiria ona ko ne tigirwo ni aciari ake ona aikaraga ta ona wega gukira andu aria mena aciari ao ni tondu we ehokete ngai ni tondu ni aigaga ati niwe muthuri wa atumia ndigwa na niwe ithe wa ciana cia ngoriai ona we ungihoka ngai no menyage atiriri ni kuri ithe witu we iguru na Jesu akiambata atigire atwira atiriri na nyumuhagio ati ithe witu we iguru ritwa ria kuria muro uthamaki waku uke ni tondu Jesu nginya amenyaga atiriri guku thi no guko kwina maithe maingi no maithe mau mage gutuika uteithie thini wa muturire waku ona we ungihoka ngai tondu niwe ithe witu we iguru maundu maku marithiaga wega tukomba guikiria no tugicokereria ni tuguka nigetha tukorwo tugitiriha na ngwiraga kirikiriro kiondu ni kire bata kuri kiambiriria ndugagithie haraya nigetha tuigie kiugo kia mwisho kira tukuheo ni ndungata ino twina thini wa studio yitagwo Kombe Pilot. Nerete okotugate hamwe nanie nerete fafa nerete okotugate hamwe nanie nederirete fafa nederirete nederirete okotugate hamwe nanie nederirete fafa nederirete nederirete okotugate hamwe nanie Nedenyetie fafa nedenyetie okotugate hamwe nanie nedenyetie fafa nedenyetie okotugate hamwe nanie nederirete fafa nederirete okotugate hamwe nanie nederirete fafa nederirete okotugate hamwe nanie
baba ndakwambararia gotungate hamwe naniĩ ndakwambararia baba ndakwambararia gotungate hamwe naniĩ. Nĩngwĩhokete baba nĩngwĩhokete gotungate hamwe naniĩ nĩngwĩhokete baba nĩngwĩhokete gotungate hamwe naniĩ. Thengio mwiroreri witu wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu gagucokeria ngatho muno ni tondu wa we wambanirie na ithio kuma ria twambiriirie o nginya riu turorete kuindikiriria tabarira yo muthi ya gukenga agiteka muno na Ngai arokurathima na gwike maundu mega ma utigi ni njitagwo Makume Pilot na muthenya wa muthi thiini wa studio citu tukugeneirwo ni mwanake ugwitwo Mark Davis kuma kule mwena wa Kinangofu kundu gugwitwo Mawigu rwakigwa rugano rwake ni njui ni rwakuhe kirigiriro ni rwakuhe mwihoko na ni wamenya ati ona we rucio rwaku ni rwega kuri umuthi na kwenda kumuhe kanya gaka akorwo agitwira kiugo giake kia mwisho mundu gwitwo Mark Davis. We ndungata ya Ngai na mwini akoragwo ari ndungata ya Ngai na akoragwo agikinyia ndumiriri na no ndakigwa thengia gukorwo mwini uria muhunjia kanitha-ini wa CFF waiga ni huruma no nyende utwe kiugo kikuhe muno kia ndagika imwe tu kiugo kiria ungitutigira kiugo gia kirathimo. Okay, ikiuga atiriri okay kiugo thiini wa ibuku ria Psalms 34 verse 16 yugaga Ngai ni endete uthingu na maitho ma Ngai marwagire mundu wa muthingu matu make ni mumuthikagiriria so ni ngihoya andu maturie uthingu tiga gwitukania tondu Ngai witu arabatara uthingu. Thengio muno tukirikiriria twi msimu wa Kirithimathi na no nyende ukorwo kindithiria andu maigana ona thiguku njega ya Kirithimathi na mwaka mweru wina umithio na nicho arata wi aingi no andu eri atatu ari ungiririkana ndakwe kanya gaka ukorwo kigeithia andu eri atatu na uthicokio twendithiria thiguku njega. Okay, wa mbere ingiamba gucokeria ngatho andu arĩa mananyita thiini wa muture toko mwana wa ndigwa ni haritu muno. Okay, kwina andu ta step mother tagwo Sabina Wanjiru gucokeria ngatho brother ciakwa James na Bena na Wambui oko ni ta mundu ta Pastor Lucas tutakinyitira Mrs and Mr Peter Liz Meraiti mundu gwitwo Maina Eraiti mukawa-ini na aunti yakwa etagwo Ann Kigotho ngimucokeria ngatho muno tondu wari ucio ni amakoretwo mari akirathimo ni wa mutorera wakwa avinyanditherie eroria the Gikuyu TV Christmas njega na mwaka wina kirathimo na njokie ngatho ciakwa on behalf of Gikuyu TV ngamacokeria ngatho ni kuhe kamwenya gaka ona ngacokeria ngatho ni kunjitikira tondu ni kundu kuingi tangiona kamwaka gaka Ngai akurathime na wike wega tondu ni wadio ngiuga ati cigwo ni iraga so Ngai amendithiria erori othe Christmas njega na mwaka mwega wina kirathimo na mundu ni hoke Ngai ndakehoke mundu tukirikiriria hihi nyimbo ciaku tungicienda tungiciona ku. Okay, thaisi nyimbo roko ngirwenda no hurire thimu tukirikiriria ndu gituhe namba yaku ya thimu. Namba yaku ya thimu ni 0717 669 558 Nishokere ringi 0717 669 558. Thengio muno mundu gwitwo Mark Davis ona ithu ni twakena muno ni undu wa gutucerera guku gwa Gikuyu TV ona we ugie na thiguku njega ya Christmas na mwaka mweru mwega uyuritwo ni umithio na Ngai akumurikire makinya maku kuria guothe uguthie Ngai akugwage mbere na Ngai aguteithie na tugakena muno tugikaigwe muthenya umwe ati ni umenyekete ni tondu wa guka guku gwa Gikuyu TV andu aingi magakuona na tuigwe ati revo yaku ya muinire na ni yacenjia kiu nikio gikeno gitu na tukagoca Ngai muno. Okay, kaundu kangi ngiuga ri ungibatara urira thimu ni gutire kuritathiaga no mukajite kirafu ndipo forma kuligana na belief yako na ni Ngai wakwa nduga ta hari andutite kirafu ndithiaga no ukiconi cigwe uhiki ki birthday ndithiaga afa mundu kia kuligana etagwo wa mero ni ucio nako etakinyitira muno tu Ngai amurathi. Thengio ate thimu yaku wega ni 0717 669 558. Thengio muno. Ngai akurathime. Mwiroreri twacokia ngatho ni tondu waku we wanyitanira na ithuĩ thiini wa tabarĩra ya umuthi ya gukenga
Nĩndatĩka mũno ũmũthĩ nyuma na mũini ũgwĩtwo Mark Davis na nĩwakĩigua atũhe ciugo cia goro na akwĩra kiugo kĩrĩa ndĩraririkana nĩ atĩ ũtue Ngai namba ĩmwe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na gũtirĩ hĩndĩ ũgaconoka. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot na no ngũririkania atĩ tũkũrũgamĩrĩrwo wega nĩ Together as One Micro Investment akombithania mbeca mega tũgũkũ bũrũri-inĩ arĩa makoragwo kũrĩa Mfangano Street kũu nĩ Nairobi town na nĩ nyũmba ĩtagwo Information House ngoroba ya gatatũ room 307 na 308 na Together as One no chere ona rũrenda-inĩ rwao na nĩruo www.togetheras1.co.ke ona kana woe thimũ yaku ũmahũrĩre nayo namba yao ya thimũ nĩ 0722882998 na Together as One magakwĩra together we can. Niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩongerera no njugire ta ũrĩa Mũgĩkũyũ aigaga atĩ thiĩ na wega na tigwo na wega itingĩgiria tũkona na rũciũ. Ngai agĩkũrathima akũhe thayũ na ũgima wa mwĩrĩ ũgetĩkĩra tũcemanie rũciũ ihinda na ithaa ta rĩrĩ o gũkũ kwa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkengakenga. Njĩtagwo Makũmbĩ Pilot na handũ-inĩ ha producer wakwa mũndũ ũgwĩtwo Sunpark Mugo na Mikey Bogua. Ngai arokũrathima na arathime wĩra wa moko maku na tuonane rũciũ ihinda na ithaa ta rĩrĩ gwa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Mark, thank you mũno. Merry Christmas. Merry Christmas. Arĩa matarĩ hinya Ngai maiguage arĩa matarĩ hinya Ngai mateithagie Maũndũ maritũ we ũtanahana igũrũ
we itanaga na iguru tondu ni kuoteithio wakumaga baba nĩndakũhoya baba ndĩnyihĩtie arĩa matarĩ hinya Ngai maiguage baba nĩndakũhoya baba ndĩnyihĩtie arĩa matarĩ hinya Ngai mateithagie Muturire warituha we itanaga na iguru tondu ni kuoteithio wakumaga muturire warituha we itanaga na iguru tondu ni kuoteithio